Itwaya mohoro haria mari macigo kana Matuuraini ngurani county-ini itiganite guku bururi-ini nie njitagwo Njoroge wa Kimani. Tukiambire ni ati muoroto-ini wa thirikari wa kugacirithia motungata ma muingi mubunge wa gicigo kia ubunge kia Njororok Michael Muchira nieranĩire wirutĩri wake hari kugacirithia meikarĩre ya maabitha a thirikari. Mĩario yake ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa aikari kũgĩa na sub county njerũ ĩrĩa ĩretwo Gathanjĩ. Aikari nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga rĩu nĩmegũkorwo makĩamũkĩra motungata ma thirikari hakuhĩ nao. Reke tũthiĩ mwena wa Nyandarua tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na Francis Wawĩra. Angĩkorwo nĩ ũranjigua Wawĩra, mwaro nĩ waku. Thengio makeria Njoroge ndirakwamukira wega imwe kwa imwe ukuma guku sub county ino ya Gathanjĩ. Sub county iria ni njeru thiini wa gicigo giki kia Njororok muoroto-ini wa gutigirira ati aikari ni magikorwo magikuhĩrĩrio ni motungata ma thirikari itemi-ini ria gutigirira ati matigũthie kuraihu gwetha motungata manene kumana na undu ucio. Uguo agikorwo gitaria mubunge wa gicigo giki Michael Muchira eranĩire gukorwo akinyitirira maabitha aya na njira itiganite iria gwenda tukorwo tukinyitirana nake hihi akorwo agitutarĩria nĩ maũndũ marĩkũ mau abangĩte gukorwo akimateithĩrĩria nigetha andu ake makorwo makiona uteithio makeria. Mheshimiwa huku ni gwa Kameme no gukorwo hihi ugitwira sub county ni njeru na hena maũndũ maingĩ mabatie gukorwo magitabanio guku. Hihi no utarie mwirori wa Kameme TV nĩ maũndũ marĩkũ macio utanyĩte gukorwo ugiteithĩrĩria maabitha aya? Thank you. Njĩtagwo Michael Muchira mubunge wa Njororok na twĩ gũkũ mwena wa Gathanjĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũrehe ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ na nĩ twagĩheirwo sub county njerũ gũkũ Gathanjĩ sub county no ĩgakorwo ndĩrĩ operation. Koguo nĩ tũgũkorwo tukiuga atĩ nĩ tũhetwo mbeca nĩ thirikari twake nyũmba cia thirikari nigetha tuhote ofisa othe a thirikari mahote gũkorwo makĩrutĩra wĩra Gathanjĩ nigetha andũ aitũ matige gũthiĩ kũraihu gwetha ũtungata wa thirikari. Oho nĩ tũgũkorwo tukĩra andũ atĩ nĩ tũhetwo mbeca nĩ thirikari cia gwaka ICT hub. ICT hub tũgwaka tũcoke tũreherwo fiber, tũcoke tũreherwo computer kũrĩa anake aitũ na airĩtu aitũ marĩũkaga kũruta wĩra gũthomera computer na kũruta mawĩra maya metagwo ma online. Oho still nĩ tũhetwo mbeca cia gwakĩra maabitha aitũ a borithi tondũ gwa thaa ici twĩna OCPD na twĩna DCI no matirĩ na nyũmba cia thirikari. Nĩ tũhetwo mbeca cia gwakĩra andũ acio. Na oho nĩ tũrauga atĩ kwĩna watho ũroka kũrĩa bunge wa kũrĩhaga elders athuri a civil arĩa makoragwo makĩruta wĩra gũkũ macinani no matikoragwo makĩheo kĩndũ ona matiheagwo airtime kana tigiti wa gũka gũcemania na civil na gwĩka ũthuthuria na maũndũ ta macio. Koguo watho ũcio nĩ ũkĩte bunge na nĩnjũĩ nĩ tũkũhĩtũkia nigetha mahote gũkorwo makĩrĩhwo mbeca icio. Na tondu muikari wa Njororoko nĩoĩ atĩ we wĩ ũmwe wa memba thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya budget thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrĩra muikari wa Njororoko atĩ we wĩ ta mũmbunge na wĩ mũmemba nĩ magũkorwo magĩteithĩka makeria thĩinĩ wa wĩra ũcio wa ũkoretwo ũkĩheo wĩ ta memba? Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩka under my leadership. Ta rĩu twĩna barabara ĩno ya kuma Boimani gũthiĩ Caragita, bara ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo rami. Neo yarĩka nĩ tũgũkorwo na bara ĩno ya kuma Kari gũthiĩ Ngano ya gũka Gathanjĩ sub county headquarter onayo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami. Na ũhoro wa gwĩkĩrĩra andũ thitima gũkũ Njororoko andũ aingĩ matirĩ thitima no rita rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra andũ tũrute gĩcunjĩ gĩa 50% tũkorwo tũgĩkinya 90% gwĩkĩrĩra andũ thitima. Na ũhoro wa gũkĩenja maĩ mathukuru-inĩ water for schools tũgũkorwo tũgĩka program ya in every school nigetha thukuru citũ ikorwo ikĩgĩa maĩ. Maũndũ ta macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩka. So nĩ kuga atĩ muikari wa Njororoko kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ahorere na eterere maũndũ nĩ makwagĩrĩra? Nĩguo mahorere meterere twambĩrĩria ku implement budget nĩ mekuona ũtungata wa thirikari ukimakuhĩrĩria. Thengi makeria. Njoroge no angĩkĩigua ũcio nĩ mũmbunge wa gũkũ Njororoko agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa angĩkorwo agĩteithĩrĩria maikari a gũkũ hamwe na maabitha thirikari muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo magĩikara mĩtũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mahinda. Reke nyambe njoke mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Njororoko thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrĩ studio.
Thegio muno Francis Mwangi wa wira ni undu wa riboti iyo na ni njui maria mangi megwikunuka mwena ucio no githie na mbere ugitutaragiria ni kurugurio gwa sub county njeru ya Oljororok county-ini ya Nyandarua. Tugithie na mbere ni ati umuthi ari mutho wa keri wa icera ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto mwena wa gicua-ini magana maikari county-ini ya Kilifi ni mareketie kwiyumiria na njira nene niguo kwamukira title deeds cia migunda yao o undu umwe na andu a ruriri rwa Pemba aria megukorwo makioya ibande thutha wa gukurikana taraia a Kenya. Tunyitanira mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu uria wikinyitie mwena wa Kilifi niguo gututariria maingi maria marathie na mbere na kana mihango eno ni yambiriirie. Ndegwa kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mweno wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Kilifi muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV ikimurika giikaro kiria gicokaniriirie aikari ya kaunti ya Kilifi kuria mekinyitie thiini wa mucemanio uria ugutongorio ni mutongoria wa bururi William Ruto kuria egukorwo akihe aikari ya kaunti ino title deeds cia o ndomwe na gutambura andu a ruriri rwa Apemba gukorwo mari a Kenya na ni thutha wao guikara miaka mingi thiini wa bururi uyu mategutamburikana ta Kenya na thirikari riu ni tacukitie ikinya ria kumatambura na ni ngwenda tunyitanire na amwe aria mekinyitie thiini wa gikaro giki hihi kuma ruriri rwa Pemba. Na mzee wangu ningeomba uanze na majina na asante kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Uanze na majina na pengine utuelezee ujio wako hapa, unajihisi vipi? Mimi ni Saidi Hassan Matende. Najihisi nina furaha kubwa sana ambao kwamba rais wangu amenikubali. Kwa sababu marais wengi wamepita na bado hawajanikubali. Lakini leo rais anayetawala mara hii nashukuru amenikubali. Kwa sababu mimi nina miaka mingi sana. Nina wajukuu na vitukuu lakini bado serikali haijanikubali. Kila inayokuja ananiambia mimi ni Mpemba. Kila inayokuja ananiambia ni Mpemba. Lakini leo rais wangu anapotawala nashukuru alhamdulillah leo ameondoa ubaguzi. Kwa hivyo Wapemba na Wakenya ni watu wamoja kuanzia sasa. Ubaguzi umekwisha kuanzia leo. Hiyo ni furaha kubwa sana kwangu mimi. Na pengine kwa mtazamaji ambaye anakuangalia kwa Kameme TV, pengine ni changamoto zipi umekuwa ukipitia bila kitambulisho ukiwa humu nchini? Changamoto kubwa ni kuingia porini. Kwa sababu wakati wa kodi tulikuwa tuingia porini. Na hapo inapokuja serikali nyingine ilikuwa tuingia porini kwa sababu hatutambulikani. Kenya hii ni wageni maisha. Kwa hivyo ilikuwa hatuna kujifurahi maana tulikuwa tunazalilika. Kwa sababu Kenya kama mtu hana kitambulisho ni mgeni na anazalilika. Sasa ilikuwa sisi tunazalilika mpaka hii leo ndio tunajiona tumezaliwa leo hii Kenya. Na sasa kuanzia siku ya leo utapata kitambulisho na uwe mtu wa kutambulikana kama Mkenya. Pengine ni mambo gani utakuwa unafuatilia kwa urahisi? Leo ni siku kubwa sana kwangu mimi. Na nitakapopata kitambulisho, kwanza nina furaha kupata kitambulisho na kupata basi na kupata passport. Na ilikuwa sinipati kitu chochote na vitu hivi nitakavyopata inshallah Mungu akinijalia nitavifanyia kazi na nitavitumia kwa njia yote ili nifaidike. Asante sana mzee wangu na kila laheri. Na mwiroreri wa Kameme TV ndina mubunge wako uria Msambweni nake hihi akoro agitutariria. Na asante sana mheshimiwa kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine ujio wa rais kanda la Pwani mmeuchukulia vipi kama viongozi? Asante sana. Kwa majina mwanzo mimi naitwa Faisal Badir, mbunge wa Msambweni, kaunti ya Kwale. Sisi siku ya leo ni siku kubwa sana, especially kwangu mimi kama mbunge wa Msambweni. Niseme namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuamua kutambua kabila la Wapemba. Kwa sababu mimi hapa ninayeongea nimezaliwa na nimekulia na Wapemba katika kijiji changu cha Gazi. Kwa hiyo Wapemba wamekuja kitambo sana na siku zote hizo walikuwa wakiishi kwa uoga, hawapati zile faida ambazo serikali zinapeana. Lakini kutoka leo tunashukuru kwa sababu Wapemba ni wenzetu
tutafanya kazi na wao kwa karibu, tutahakikisha yale walioyakosa kwa huo muda wote, faida za serikali, tutahakikisha tunasaidiana na wao ili waweze kupata manufaa haya kutoka kwa serikali. Asante sana. Tusikie kiongozi mwingine hapa, ujitambulishe na majina na pengine ujio wa rais unauchukulia vipi? Asante. Mimi kwa majina naitwa Mangale Munga Chiforomodo. Mimi ni mbunge wa eneo bunge la Lungalunga kule Kwale County. Mimi pamoja na mwenzangu hapa ndio ambao tumeleta Wapemba wengi hapa kupokea vitambulisho leo. Kwa hivyo sisi kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa yeye baada ya tu ya mwaka mmoja ameweza kuwatambua Wapemba kama Wakenya na amewapatia vitambulisho. Kwa hivyo sisi tunamshukuru sana na tunaomba ya kwamba azidi pia kuendelea kuwahudumia Wakenya wengine namna hiyo. Pili, pia kuna hili zoezi la kupatia watu wetu hati miliki. Pwani, swala nyeti ambalo linawasumbua wananchi wetu ni swala la ardhi. Lakini tunaona kwamba Mheshimiwa Rais amelitilia guu kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata hati miliki. Kwa hivyo leo ni siku kubwa kwetu sisi kama Wapwani na tunamwombea rais wetu kila laheri. Asante. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ugo niguo maundu mahana kuma mwena wa Gicũa-inĩ kaunti ya Kilifi. Andu magithie na mbere na kwiyumiria na andu a ruriri rwa Pemba magithie na mbere na kuruhia na gucokeria thirikari ngatho ni undu wa kumatambura ta Kenya. Kuma kaunti ya Kilifi, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kuri wewe ku studio. Thengio muno Ndegwa wa Gathũngũ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũmenyithia mũtongoria wa bũrũri arĩkia gwĩkinyia mwena wa Kilifi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkinyĩria mweri wa kenda makĩria ma Akenya 100 nĩo mateithũrĩtwo nĩ thirikari mũtego-inĩ wa kwendio mũgarũ na wendi wao. Arĩ mũthĩ wa kũhũrana na ũndũ ũyũ, thirikari nĩ ĩranĩire kũgitĩra Akenya makĩria, na rĩu tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ kĩrĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria na ũgendi araria. To other Kenyans, we are on the watch and will ensure that we try and help Kenyans going out of the country. Ladies and gentlemen, today we shall register a milestone as a sector following the finalization of the 3rd National Plan of Action on Trafficking in Persons 2022 to 2027, which I'll be launching today. The plan of action is anchored on the pillars of prevention, protection, prosecution, and partnerships, and will guide stakeholders in the planning, implementation, and monitoring of the counter-trafficking in persons strategies and interventions in Kenya. I therefore urge all the stakeholders in the counter-trafficking in persons sector to implement the National Plan of Action in order to realize a coordinated response to the trafficking in persons menace. I will be keen to get progress reports of this implementation. I will therefore require periodic reports on this implementation. As I conclude, I wish to register and acknowledge the invaluable contribution made by our development partners, including UNODC and ILO, who have provided technical and financial support to the development of the guideline, the international NGOs, the local civil society organizations, and all other stakeholders for complementing the efforts of government in combating trafficking in persons. In the words of Martin Luther King, our lives begin to end the day we become silent about the things that matter. Let us all join hands and say no to trafficking in persons. Come after me, say the same. No to trafficking in persons. Say it louder. No to trafficking in persons. Thank you. May God bless you all.
Ucio nĩ minister wa maũndũ megiĩ ũruti wa maũndũ marĩa kana makinya marĩa thirikari ĩragĩthiĩ na mbere na gũtacũkia kũgitĩra Kenya matigakorwo makĩendio ta ngombo mabũrũri-inĩ ma nanja kana kũhũthĩrwo ta ngombo, na gwĩkinyanĩria na rĩu no akĩigua gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ mahonoketio magĩthiĩ kwendio. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ajumbe a thirikari nene magĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru maũndũ-inĩ megiĩ ũtambũrũkia wa mahinya rungu rwa wabici ya mũnini wa President Teresa Baika marĩ na gĩikaro na atongoria a thirikari cia kaunti ya Uasin Gishu. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũratanya kũnyabara meharĩrĩria ma kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩkahanĩka kuma tarĩki 15 nginyagia 19 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Tũnyitane na mwandĩki witũ Dan Kanwanga akĩaranĩria na gavana wa kaunti ĩyo nĩguo atũtarĩrie nĩ marĩkũ mangĩ marathiĩ na mbere. Conference. We were here some time back on the 13th of June, and we're back to assess the progress that has been made on our then findings. And we're happy to report that we have made very, very good progress. We are near ready. There's only a few things which we hope will all be completed by next week. But all the major things are set. And we are very, very, very ready for this conference. I want to thank everyone who was involved, and in particular the governor, our host governor and his team. They have put in a lot of work in preparation for the conference. The steering committee encompasses the Council of Governors, the the Speaker of the Senate is also represented, the County Assemblies Forum are represented, and the State Department of Devolution, which is under the office of the Deputy President, is also represented by the PS. So this was a meeting to appraise our preparedness. We have also gotten briefs from all the sector leads, and the security team has also assured us that everything has been put in place. We are good to go. And it's not an easy operation really, because by some estimates we'll be hosting close to 10,000 people. The registration is already ongoing. Over 4,000 Kenyans have already registered, but usually we see an avalanche of registration in the last days and the last weeks. So in the next 2 weeks, that number is likely to be up to between 8 to 10,000. So Eldoret town and its surroundings will be hosting that number of people for a whole week. So it's not easy. But so far so good. We're extremely happy with the work that has been done in all fronts. And it will be a devolution conference like no other. I want to give an opportunity to the PS and then also to the senators to also say something. Madam PS. Just to confirm the commitment of the Office of the Deputy President in the preparation of this and the national government, different departments of national government are on the ground to ensure different work is done in different sectors for the success of this very important conference, which is 2 weeks away. On that, the different measures have been put in place, different work being done to ensure that the two levels, because this conference is an opportunity for the devolution family to come together to look at the gains and where we are and the future of devolution. So as the State Department for Devolution
and the Office of the Deputy President, we are working together to ensure the success of this conference, to ensure that we are working together through consultation and cooperation with the county governments. And just to applaud the Council of Governors and its technical team for the work well done, and the county government of Uasin Gishu for the good work they have put. And we are sure it's going to be a success. By the time we are in the week of 14th, everything will be set for the conference. Thank you very much. County Assembly's forum stands with COG during the preparation of this very. Tugitigana na icio ni ati arimi county-ini ya Nyeri umuthi maramukira mathomo ma kiriu maria maratabanio mugunda-ini wa Wambugu Farm. Mathomo maya matanyitwo kumenyithia muingi mieke na njira itiganite cia urimi na iria mangihũthĩra nĩguo kuongerera magetha ma migunda yao. Mathomo maya maratongorio ni gavana wa county ya Nyeri Mutahi Kahiga, tũrĩa tũratarĩrio ni Wahu wa Ngugi. Angĩkorwo Wahu ni ũranjigua, mwaro ni waku. Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi monganĩte kuma ituri ciothe kũrĩa mokĩte mũgũnda-inĩ ũyũ wa Wambugu Farm gũkorwo makĩthomithio njĩra cia kĩrĩu cia gũkorwo makĩrĩma. Na Njoroge wa Kimani na mwĩroreri wa Kameme TV kuma rĩrĩa COVID-19 yakorirwo ĩkĩingĩra, monanio maya nĩmo ma mbere marĩa andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene, kuona nĩ makoretwo makĩhingwo gũkorwo andũ magĩũka, na kĩrĩa makoretwo magĩka andũ mokĩte na namba nene, kuona nĩ hĩndĩ marahingũrĩirwo mũingĩ gũka na njĩra nene undu matagũkorwo makĩhingĩrĩrio nginya gũkorwo magĩkuhanĩrĩria. Monanio maya makorwo kana magũkorwo makĩhingũrwo nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga mathaa-inĩ macio mangĩ, na ũtoguo mwĩroreri kana mũhũri wakwa wa mbica arakuonia hĩndĩ makorwo makĩambĩrĩria kana nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere na mambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, magũkorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na makorwo makĩhingwo mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ, kũrĩa magũkorwo magĩtabania arĩmi matiganĩte, athomithania maũndũ na njĩra cia kĩrĩu na ndawa iria ibatiĩ gũkorwo igĩkĩhũthĩka. Gũkĩrĩ na kambuni itiganĩte iria ciũkĩte monanio-inĩ maya, no kĩrĩa ngwenda kwamba gwĩka ngwamba kwaranĩria na arĩmi arĩa makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ matĩre kuma rĩrĩa mathaa marĩa makinyĩte hihi mathomete kĩ na marona monanio maya mahana atĩa kuma rĩrĩa marakorirwo makĩhingũga. Awatũ kwambĩrĩria nawe ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV na ũnjĩre rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre kuma mathaa marĩa ukinyire niki uthomete guku mugunda-ini uyu. Thengi muno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Christopher Karaya wa Mwangi kuma itura rĩa Ngangarithi o thĩinĩ wa Nyeri. Kuma rĩrĩa njũkire haha nĩ njũkire kuma thaa 3 na nĩ thirũkangĩte kũrĩa kũrathomithanio maũndũ tofauti, makĩria ngwendaga gũthoma ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na kũhanda mboga, na nĩ thomithĩtio na tondũ tĩri witũ ũratuĩka nĩ wa acidic mũno, nĩ ndenderio fertilizer teno ndĩnaho yetwa Pramix ambao no ĩthondeke tĩri wakwa, na kĩrĩa gĩothe ndĩhandaga ndamĩkĩra ĩkahota gũkũra wega na gĩtarĩ acidic, gĩtagwo affectwo nĩ tĩri acidic. Njĩtĩkĩrie njarie na mutumia wĩ haha na rĩngĩ maitũ kũnjĩra rĩtwa rĩaku na kuma mathaa marĩa wĩingĩrire mũgũnda-inĩ ũyũ, hihi ũthomete kĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo, nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩmatha kumana na andũ arĩa marathomithania gũkũ? Marĩtwa njĩtagwo Bethi wa Ngarũ kuma kũrĩa Ndaka-inĩ, na niĩ ndĩna gĩkeno mũno kuma ndaingĩra gũkũ, nyingĩrire thaa 5 ũguo na ndaigua ndakena muno nĩ ũndũ wa ũrĩmi, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũingĩra gũkũ na nĩ ndaigua ngenete muno tondũ na karati ĩrĩa ndona gũkũ niĩ ndiĩ ndamĩona, makĩria muno na itharũ rĩrĩa tũtũra tũhanda rĩa kienyeji, nĩ ndaigua ndakena ndakona breed ĩngĩ itarowĩ, ona ndacoka ndakora irio cia ng'ombe itarĩ ndeyonera, na nĩ nyendete ũrĩmi muno wa ng'ombe na nĩ ndakena muno. Rĩu makĩria ya hau niĩ ndathiĩ kwa ng'ombe tondũ ndathoma ndawa ciothe nĩgetha thiĩ ngarore ng'ombe nacio ũrĩa ciũkaga, tondũ thakame yakwa nĩ ya kũrĩma ona makĩria ya ng'ombe, na ndaigua ndakena muno, ndaigua ta ndĩũka rĩngĩ thome makĩria ya ũguo. Thengi muno. Njĩtĩkĩria Njoroge wa Kimani njaranĩrie na
wewe sijui mtongea Kikuyu ama mtongea Kiswahili. Twari Gikuyu utwire gukorwo mugithomithania muthenya wa umuthi kuma ria COVID-19 yokire ndaikana ria mwisho ndakuonete kwari 2018. Riu riri COVID ya ikorwo igithira na andu maroka hihi murona progress ihana atia kana murona monanio ma ukorwo mahana atia ma mwaka uyu? Hamari tojeto Daniel Mugo kuma kambuni ya Rainbow Agrosciences muthe twikinyitie gukwa Mbogo ETC tugithomithia arimi nigetha mahote guthoma kindu turameta smart agriculture. No kuma hindira COVID yokire turambete gutinia hanini no ri tucokereirie no ngiringanithia na miaka yari na hau kabere umuthi arimi matine umiria muno no marikuo na ni marathoma na ni marakena muno na ni maratwira hongera no ndwa gucokereria thiini wa githomo kia wa Mbogo Farm kuria tuthomithagia arimi uhoro wa indo ciothe cia mimera na mahiu na nginya tukamera uria meguthi kuhuthira ndawa icio thiini wa mimera yao. Njoroge wa Kimani ndenda kwaraniria na umwe kana munene umite kuria county-ini ya Nyeri department ya agriculture. Theme ya githomo kia mwaka uyu ni iriku? Thengi muno madam waku. Theme ya mwaka uyu ni kugeria kurehere arimi aitu hamwe nigetha mahote guthoma na ku improve urimi wao na gwiciria tore murona andu mokite na kuingi muno thiini wa guku show-ini ino na tugacokeria county itu ngatho tondu wa gutuhe exhibition ya mwanya kuria turahota guthoma maundu mwanya na maundu maria matiganite nigetha arimi mahote kurima na kaweka production ile yagirire nigetha twiririe gukuria ona mahiu mai tana mbere. Na ni undu wa mathaa Njoroge wa Kimani aranjira kana ndirero ni Jackson mathaa makwa ni mathiru no na kuri uguo niguo gutari na monani ma mwaka uyu togwa korwa kiuga ni ati mararongoria ukorwo makithomithia muingi kana arimi uhoro wa urimi guthie digital kana maundu mothe makoretwo magithie digital na niguo arimi marakorwo magithomithio mwaka uyu mathomithio uhoro wa ku improve magetha migunda-ini yao na riri gutari kana riri gukoretwo gutari na mbura hihi ni mitarata riri kwibatie ukorwo ikihuthika nigetha gukigie na irio iria andu magukorwo makiria na koguo ni undu wa mathanya Benjoki Mwaro studio kuma ku county-ini ya Nyeri. Ni nyambite hema ciakwa guku hoi-ini ni gukorwo ngimethia mwiroro wa Kameme TV maundu uria magukorwo magiikarite guku na koguo ndaikorwo gicenjia mutambo. Mwaro ni waku kuma ku county-ini ya Nyeri. Muri wakwa muthenya wa umuthi wa mbica etagwo Maina na ni njitagwo wa Ngogi Njoroge wa Kimani. Mwaro ni waku. Thengio muno wahu na ona gukihoka no gukimenya kaundu ngigithie wongerere kuria mwena wa Kieni niguo muturire tugithie na mbere na gukigacirithia horo wigie irio. Jackson we muhei mwaerekera na najira twambe tuikirie ndagika imwe ndugathie kuraya mwiroreri ni turacokereria. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni.
na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩndacokereria mwĩroreri mwende nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte na ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre kaunti-inĩ ya Murang'a. Ministers atatu a thirikari nene ũmũthĩ nĩmerĩgĩrĩirwo gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrugũria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Eliud Owalo ũrĩa nĩ minister wa ũkinyanĩria nĩ ũmwe wĩrĩgĩrĩirwo gwĩkinyia gũkũ, agĩtanywo nĩ egũtarĩria bũrũri nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ mũthenya wa ina thutha wa mĩtambo ya kĩrĩu ya eCitizen, thimũ ona mabengi gũthogwo nĩ ekinaĩ nenda-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui wa Mwangi aratarĩria. Ngatho cia mwanya mundu gwitwo Njoroge guku county ya Murang'a no thumbe na ruhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtieanangĩte. Tukire thukuru wa Mathioya Training Technical Institute na guku tukite ni tondu kwina maundu mega ta uguo waiga marathie na mbere. Ngwamba kwaranĩria na mwarimu nigetha ndigwo ngĩkuonia mbica thaka ĩrĩa ĩ thutha wakwa ya macini cia kĩrĩu iria irĩkĩtie kũheanwo nĩ thirikari na nigetha makorwo makĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ megiĩ mĩtambo ya kĩrĩu. Reke tũnyitanĩre na mwarimu munene thukuru-inĩ ũyũ, nĩwe ũyũ wĩ haha ũkorwo haha ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũcoke ũtwĩre mĩtambo ĩno ĩkũmũteithia atĩa. Ndĩrona programu ĩno ĩretwo Jitume na twakĩigua minister nĩ aroka na nĩ tũmwetereire nigetha nake atũtarĩrie mangĩ maingĩ. Thengiũ mũno erori a Kameme inyuothe nĩ ndamũgeithia. Niĩ nĩ principal wa Mathioya Technical and Vocational College, njĩtagwo Grace Gathoni wa Bora. Twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ the CS and the PS na ageni ake nĩ maroka ku launch a program dubbed Jitume ama desktop infrastructure. This is a brainchild. Eno ne brainchild, ne idea ya President Mugathe William Ruto atuhete computer 100 college ino itu na computer ici tondu wa thina uria vijana itu matari na mawira a programmete nigetha ciana ici cioka ciathoma guku in the normal programs iria mathomagira guku hwaine magakorwo magicaria wira online. Na nĩ ũgũtũma ciana citũ na ciathoma the technical courses that we offer here which are so diverse, kuma cia ngari cia maĩ na ingĩ nyingĩ hwainĩ mathoma magakoragwo makĩhota gwĩcarĩria mbeca. President witũ nĩ aratwĩra hingo ciothe agĩthiĩ na kũnja kũrĩ mawĩra marĩkuo maingĩ mũno, no ciana citũ itingĩmenya unless cithome maũndũ ma digital, na nĩkĩo twĩna computer ici. Koguo nĩ mathomithĩtio already stage 1 na ICT authority makamenya the basic about computer uria magĩrĩire gũkorwo magĩcimenya arĩa mataroĩ. No kuma hau nĩ kũrĩ agent uria appointetwo nĩ thirikari na niwe ũgũka amonie uria maikĩrio mawĩra nĩ thirikari o mũndũ arĩhotaga kũmoya na akerutĩra agacoka akaheo mbeca
ni mundu ucio agent ambayo thirikari imutumite. Riu twina gikeno muno ni undu wa undu ucio na ageni aria othe twina guku na itwenda kumwira andu a Mathioya othe na Murang'a yothe ona Kenya yothe institution ya Mathioya TVC is the place to go. Tondu haha tunoho among iria nyingi muno in the country cia TVET tuhetwo kiheo giki kia macini ici na ciana ingitikira all the youth magitikira na tutire limit ya arutwo aria twitikagiria guku ona murutwo agikorwo na ndoi ruga ya githungu kana ya githweri turi na arimu aingi guku no tu interpret tondu kiria turenda muno ni ciana igie na skills. Kuguo to muhaka ukorwo kimenya guthondeka ngari ati tondu ni wathomire no uke na tuhuthire mundu ngia ku interpret ginyo umenye uri ungihota guthondeka ngari kana guthondeka mifaivo ya mai kana kuruga kana maundu maurembo ni urakinya no uri angihana tondu ni arutwa yakwa manjikite uguo. Kuguo ni turacokia ngatho muno mugituona haria muratuona mugerie kwira arutwo othe kuria mari tondu maikara mucii matikahota gwiteithia na program ino mangirega kwijiunga na Mathioya technical nario matikugunika na igai riri tugairio ni mugathe president ya gukoragwo ati mena opportunity waine kana riria matai na kirathi ni mari hotaga kuona mawira na makona besha noguo ri ithe ndugwiteithia economy itu ya Kenya na tukao tugiteithiriria the excellency president ona nikio kikiria ari nakio ati youth yothe aguku gwitu makoro makionera mawira kana ni wira uria mathomeire guku kana ni through the digital online. So program ino retwo jitume kazi tondu ni murutwo ihenya riria gukorwo nario wira ucio waikio niguo gukorwo kimuteithia tondu noguo mbeca ciake igukorwo ikiongerereka. So thengio muno eroreria Kameme ona niguka guku gwitu na nigetha gutuonania Kenya yothe na thi yothe. We really appreciate. Asante sana na yo kurutana wira mwega na wa kunyitirira andu aya na ni megwituma tunyitanire na Konza Technopolis hata wao wamefika hapa, sijui nitaka uniongee Kikuyu ama Kiswahili mix yeah. Unaweza tuelezea nyinyi ile step ambayo mmechukua kushikilia ndio tunaona hawa ambao ni the youth to make sure that pia wao wamefika mahali wamejikuza sana maneno ya teknolojia. Okay. Maritwa makwa ni Ndurumeni Njoroge wa Mwangi, rutaga wira na Konza Technopolis Development Authority na nithu tunyitanire hamwe na ruhonge rwa Ministry of ICT and Digital Economy ni undu wa guteithiriria kurehe computers ici through program itagwo Jitume program na undu ria turabanga kana undu ria tureka hamwe na thirikari hamwe na kunyitana na TVETs kana technical and vocational institutes ni undu wa kumahe computers iria ikumateithiriria nigetha Ucio ni mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya Metumi Ndigi Maguru agigitutariria maingi maria maragitanywo kuhanika umuthi makiria minister wa ukinyaniria wa kiriu agikinyia mwena ucio na maria tugukikorwo tugikiona ningi tabarira irio ikorwo igikirugurio kuma kaunti-ini ya Murang'a tuhungure kaunti-ini ya Kiambu na ni ati aikaria itura ria Kabuko Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni mashakaite kuongereka kwa mitino ya barabara-ini ya kuma Rwaka guthie Limuru one thutha wa mundu umwe kuguthwo ni ngari na gukua hau muthenya wa ira. Ndira tunyitanire na mwandiki witu Wanjiko uria uri mwena wa Kabuko atutaririe mange maingi maria marathie na mbere mwena ucio. Wanjiko iko ni urajigua hii ni mitaratara iri kuyoetwo kugitira mitino ino ndikongerereke ringi. Thengio muno Njoroge wa Kimani ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu no togouga ndi itura-ini ria Kabuko barabara-ini ya kuma Limuru guthie Kabuko na no yagithiete Rwaka na Nairobi na kwa ihinda riria togwo wagikorwo kiuga tugukorwo tukiraniria na ikari a itura riri magitwerethere mateta mao kana kiriro kiao kiria marauga kwa ihinda ria ta mieri iri uguo makiria mandu atatu ni magwikuiriire barabara ino ni kiria marauga ni gukorwo ni ngari gukorwo ikithie na thibidi nene na oreke tuge otoria tugaga shume nene tukorwo tukiraniria na amwe ya ikari na aria magikorwo magitweretha ati utuku kana hwaini wa ira kuri mundu urakiguthirwo na barabara-ini ino na aragikorwo wa kuhuruka kana aragikua hau no tugukorwo tukiraniria twambe twaranirie na amwe a member family yo na hi mature no wambie na ritwa riaku ture mwitaino atia kana ucio urakihurukire no na niki kurathire na mbere.
Hamari twajitagwo Fita ndi muikari wa Gabuku guciarwo kurererwo na guthoma na mwiritu gwitwo Bebi waira atuikire kuguthwo ni ngari haha uguo ambapo araimaga Limuru atumitwo ni mathi thoko na araguthwo ni ngari na tiwe wa muico kana wa mbere tondu hakoretwo hakiguthwo andu barabara-ini ino koguo mateta maitu taikaria gicagi giki ni ati barabara ino ingikirwo bumps kana ikirwo warning bumps kuma kuria rugongo ciukite uguo cikurukite tondu haha hena thukuru wa university so no tuigwe turi andu akenu muno no kwa ihinda riri tutiri akenu niguko andu itu makoragwo makiguthwo haha ni ngari na magathio uguo maundu magathi mathirite uguo koguo turonire tutigukiririria ringi na tutigukira ringi reke twitane tondu thirikari nene i haha niguo ni thira atungata tondu ni twamekirire hau koguo ni mateta maitu ati bara ino ingikirwo warning bumps hari uguo kuma rugongo tondu uria ni muikuruko uria ngari ciroka na ihenya riu cigwa kwina bumps ni iguka reducete na ndereba onoko ni mugeni bara ino koguo ni ekurana amenye ati barabara ino ndiagirwo ni kwenyera kana twikirwo warning bumps hakiria warning signs haria rugongo ugiikuruka ni uramenya ati hari uguo haria ndiraikuruka hena hihi niki kiragituma kana niki kiracungiriria mitino ino thiini wa barabara ino na hihi no tucorere mbica ya uria gukihana ni ino ni thitagi niki kiracungiriria andu makorwo makiringirwo haha gitumi kinene andu maguthagirwo haha ni ati ino ni stage ngari ni ikuagira haha na ni cigagira haha uguo na hatiri handu ati thondeketwo ati ngari no yuke yume kando niguo muthii aume niguo akire wega bara kana hihi twikirirwo ndaraca ndikwemenya uria thirikari igutwiciriria tondu ithui haha ni tunogete ni muguikara handu haha uguo hahana uguo koguo ni nginya hako stage nene mundu akigwo ngari kauma mukira uria igoka ingirite mwena uyu niguo mundu aigwo agakorwo safe ona safety yake nginya community tukaigwa sawa. Thengio muno ni kwaraniria na Kameme TV na poleni sana. Reke njarie na muikari ungi haha hihi nake atwire awa atekiriro kianyu niki thiini wa itura riri ambia na ritwa riaku. Riakwa ni Francis Muthee wa Ng'ang'a kana ithe wa Irimo na ndi muikari wa gukwa miaka mingi muno. Kirio gitu ni ati ni tukoretwo kahinda atari kunene ni tukoretwo na mathina macio ma andu kuringwo ni ngari ta mieri 3 riu itathirite uyu urakuire hwaini we wa gatatu na riu tugakiuria thirikari maundu maria yagirwo gwika tondu bara ino kuma hindi yathondekirwo na no tucokerie thirikari ngatho tondu yathondekirwo no ni tuikite barabara ya kuira andu makiria haha haitu na haha haitu toria murona ni handu hena population ya andu aingi muno tondu he manyumba maingi tuikaraga na magukomborithia na twina ciana nyingi muno riu kungithie uguo ni tugukorwo twina thina muingi muno otoguo mwanake ucio atariria haha tungienda haria rugongo hekirwo speed limit iria ngakwani matereba mathie kahora haha matie guteng'era tondu matereba maingi ona aria mageraga haha aingi ao ni aria ageni matia guku tondu ngari nyingi ciuka ikadivert igatiga kugera highway igakira bareno tondu wetana na jam riu ni tukigitana mathina macio riu tungikiuria hekirwo signpost kuria cia speed limit twaika ikuruka haha kianda hagie na rubber strips cigituma ngari ithie kahora igikinya haha turiri hagie na bumps na haha kianda ingi. The other thing is that ona ngari cio nyene ni ikoretwo ikigwa kirima-ini giki muno ikoraga andu igathukanga ngari cia andu ni undu wa ngari guteng'era kiria tondu ngari cia muthanga nyingi igeraga haha na ingi ona iria cia thabari ndaihu cia turera ni igeraga haha ikaria kugera highway ikagera njira ino ni igwaga haha muno ni hakoretwo na accident nyingi muno koguo tugikihoya uria wothe thirikari yagirwo gwika na makiria Minister of Road meke na rua nigetha tukigerie gusave live cia andu na haha otoguo muno na haha kienda St. Paul University iho ina ciana nyingi muno na mariona hatari-ini ya kuringwo ni ngari koguo ririo ihoya ritu. Thengio muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV ni undu wa mahinda ni tugakorwo tukiaraniria makiria ni wakiiguira kiu ni kiriro na mateta ma ikari
itura riri ria Kabuku na ihoya ria ono rimwe tu thirikari kana honge iria ciagiriire gukorwo makingirira na gukorwo magikirerwo mituro thiini wa barabara eno nigetha mitino eno kugiririria mitino eno na hihi nigetha miturire yao ya kawaida igicokerere kwa ihinda riri agikorwo na kiuria nyambe njokie mwaro kuriwe. Thegio muno Wanjiku na tugukihoka thirikari ne gugitika aikari ya Kabuku ne korwe gikigacirithia kana gikira mikoro ya gukinyihanyihia speed ya ngari nde irahituka area yo niguo gukigitira mioyo ya Kenya haria makoretwo magikionera mitino ya barabara mwena ucio. Kuma kaunti-ini ya Kiambu tukigame nginya kaunti-ini ya Embu kuria arimi na hori biacara nini kaunti-ini ya Embu ni marathomithio maundu maria mabatie gwikirira mbere ya kuonjorithia mbeca ciao ona kuoya ngombo kuhitukira mitambo ya kiriu iri heanaga ngombo. Mathomo maya maraheanwo ni thothaiti ya Digital Sacco kuria maratanya gutigirira muingi ni wagia na ugi wa kwigitira kumana na turia nime na oho kuheo motaro uria mangihuthira ngombo iria maheagwo niguo gukorwo makigacirithia miturire yao. Tunyitane na mwandiki witu Dennis Fudi kuma kaunti-ini ya Embu. Ngatho cia mwanya muno kabindariga kana togurona ni thini wa mathomo megi mbeca maria marathomithio kwi avori biashara nini na wondu umwe na arimi mathomo maria maratabanwo ni thothaiti ya Digital Sacco rekorwo kibesa na mikovo kuvitukira njira cia mitandao ikiririkanagwo njira cia mitandao ni njira ina magwati mengi muno na mawega wavo ikiririkanagwo mundu ringi kuvitukira njira cia mitandao no twikwa kugea mbeca na njira ya nevenya wana kana ringi atwike wa kuwa mbeca ciake angetukwa kuigithia wana kana thothaiti taimira mbeca na mbeca kuvitukira njira cia mitandao ikoroni cia mbeca na mikovo na twikwe mikovo yondera twika ya gocogwa kuiona kuguma kana koroni matwika ukandikithia thara maundu mairi ringi na umenda kumenya marakorwo makimavingi atia kururika o matirathia thara na ringi marabota ginya gutethia mundu uri ratwika wa gukova na ringi na umenda kumenya makoretwo makithirithia na mbere maundu wira wao kavinda kaigana atia na ringi ikiririkana nginya thirikari nirekirira muno utumirwa mbeca kuvitukira njira cia mitandao na kuona kumbitikira ngurengiana na vitha wa thothaiti ino na ngiomba ukaribia na kuangalia kamera labda tukianzia kwa majina yako wewe ni nani na labda nini asomo unafanya hapa siku ya leo? Kwa majina naitwa Rispa Oweri, ninafanya kama manager wa Digital Sacco. Tumekuja hapa Central Kenya Counties, taifa letu la Kenya, tukikutana na members wetu wa Digital Sacco ambao wanatoka tabaka mbalimbali za kiuchumi. Kuna wale wa chini kabisa na wale wa juu, wafanyabiashara, wakulima, wanafunzi na wote tu, watu wa jua kali wote. Members wetu wana range kutoka kila tabaka ya kiuchumi. Labda swali langu la kwanza kwako sasa ni kwamba tunaona kwamba njia za mitandao za kupeana pesa ziko na manufaa yake na bado ziko na changamoto zake, na kwamba watu wengi wanahofia sana utumiaji ama uwekezaji kupitia njia ya mitandao. Nyinyi kama Sacco labda mmekuwa mkihudumu kwa muda upi, na labda ule ulinzi kama mnapeana ule ulinzi wa kipesa kwa wafanyabiashara ama wakulima? Asanti. Sacco yetu imekuwa ikiendelea kutoka 2015 mpaka saa hizi kielekea mwaka wa 7, na tumekuwa na ulinzi mkubwa wa pesa kwa sababu tuko na partnership na Safaricom M-Pesa. So database yetu ama security ya information ya members wetu iko very very secure, kuanzia kwa pesa kuja kwa inaitwa nini information yao, kila kitu iko secure. We have ensured kwamba kuna security ya funds, security ya information ya members wetu. So data security ndio tumeangalia sana kwa sababu tunajua kwamba kuna cyber crime. So tumetengeneza mikakati ya kuweka firewall. Tasema aje kwa Kiswahili? Tumeweka mikakati ya kuensure kwamba funds za member wetu ziko secure. Na sisi ni Sacco tu kama Sacco zingine, isipokuwa tuko kwa mtandao. Tumewezesha tumeteka advantage ya technology. Vile tunajua kuanzia zamani kutoka analog kuja digital. So tumeteka advantage. Ukiangalia siku hizi hata kwa banking wameenda digital. Siku hizi mtu anaweza withdraw pesa kwa simu, si lazima uende kwa bank. So tumechukua hiyo tukamodify, tukafanya services zetu zikawa kwa mikono ya mwananchi. So members wetu si lazima
wakuje kwa ofisi, wanapata services kwa simu wakifinya tu *847#. Mtu anaweza kuregister, anaweza kusave, anaweza kuchukua mkopo na anaweza guarantee mwenzake regardless of where they are in our country. Zaidi ya hapo, sisi tumekuwa registered na tunakuwa regulated na SASRA na tuko registered na Ministry of Cooperatives, Trade and Industry. Mwega muno kugo maundu megi mitandao nimo maravesa na sako cio kuvitukira njira cia mitandao na no auga kumundu ungikorwa ena ciuria ona makarana nginya ringi maundu kana malalamishi maria angikorwa namo kwina baria mangituika makuonekana na ringi ni marekirira muno undu uyu kuona ni njira imwe kindu kia mbere niranyithia kamira karia mundu aragia mikovo wana na nginya makirimo ugu ikiririkanagwa nginya kuna security ya kwigana kuma ku county ya Embu ni nasukia mara kuweni beta Dennis Fundi. Na ucio ni mwandiki witu Dennis Fundi kuma kaunti-ini ya Embu na riboti yo yake igie guthomithia arimi undu mwe na huri biashara nini uria mangigaciririe kugerera ngombo iria makorwo makiheo niyo tugutiriha nayo Ndurumeni Matuuraini. No ndugathie kuraya ni amwe kigera thaa 7 ni gukorwo ngicokereria haha niguo tunyitanire nawe thiini wa mohoro gitao tumenye ni mariku mangi marathie na mbere makihanikaga ituri itiganite cia bururi. Njitagwo Njoroge wa Kimani, ni ngatho ni undu waku gucagura Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kameme TV, muthegi wa ruriri.